Mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa moigire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ũhoro ũrĩa moigire matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thank you, Lord. Nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩguo Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa watũnengereria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ĩ Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũrĩa watũnengereria. Thengio Ngai. Na watũma tuone tũkĩona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengio Ngai. Nĩ kĩama gĩaku na ũnene waku ona ũtugi waku kuona rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Awa nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa kũreka tũkome na twarahũke mahĩndĩ maitũ me thayũ. Thengio nĩ ũndũ wa kũreka tũkome na twarahũke tũrĩ na ngima mwĩrĩ. Ici nĩ tha ciaku na ũnene waku na ũtugi waku na ũthamaki waku. Oya ngumo na ũgoci na riri irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Thengio gatũrũmo rĩrĩ nĩ ũtũmĩte tuone na maitho maitũ magĩe na hinya wa kuona. Nĩ ũtũmĩte rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ngoro citũ cicanjamũke ona cigũkenerere. Nĩ ũtũmĩte rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ hinya waku na ũnene waku ũthamake igũrũ ritũ. Nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakwambararia. Kĩrĩa twahoya twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Kĩrĩa twahoya twahoya tũriri waku na ũthamaki waku igũrũ ritũ. Twetia wega waku ũtũhumbe igũrũ ritũ, nĩguo ũndũ wothe tũgũkũhoya, ũndũ wothe tũgũbatara kũhetũkĩra wega waku tũgakorwo tũkĩwona, kũhetũkĩra wega waku tũkorwo tũkĩona kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo, kũhetũkĩra wega waku tũkorwo tũkĩona ũthamaki waku igũrũ ritũ, kũhetũkĩra wega waku tũkorwo tu tũkĩaranĩria nawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa mĩaraho rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ngoro citũ na meciria maitũ. Thengio nĩ ũndũ wa riri waku na ũthamaki waku. Thengio nĩ ũndũ wa ũnene waku ona na ũtugi waku. Thengio nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ gũgũthathaiya ciragũthathaiya. Ngoro citũ nĩ kuga cirakwĩra nĩ thengio gatũrũmo nĩ riri. Ngoro citũ nĩ kwanĩrĩra ciranĩrĩra mawĩko maku. Tũnua twitũ nĩ kũraha tũraraha hinya waku. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku na ndũhiũ na ngemi. Atĩ I will enter into your house into praises. Atĩ ngũhĩtũkĩra nyũmba yaku ngĩkũgocaga, ngĩkũinagĩra na ngĩkũthathayagia nĩ ũndũ wa mawĩko maku na hinya waku na ũthamaki waku. Ũrotũgĩra ũroneneha mũthamaki wa athamaki, ũrĩrĩ watũma tũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. We watwĩtĩkĩrithia tũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, o ta ũrĩa thĩinĩ wa maandĩko maku Daudi aroria atĩrĩrĩ, nũ ũkũingĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yaku? Nũ ũkũingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩyo yaku? No mũndũ wothe mwamũre na mũndũ wĩtĩkĩrĩte gũgũtigĩra Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ watũhe kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Reke ndũgetĩkĩre ũrĩa twaingĩra tume ũguo, ndũgetĩkĩre ũrĩa twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano tũkorwo tũkiuma ũguo. Mũndũ wothe waingĩraga thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ aumaga na riri ũngĩ mwerũ na nĩ aumaga na hinya ũngĩ mwerũ. Noguo tu twagwĩtia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twetie hinya thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, twaita hinya wa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, twamwĩta mũthiĩ mũke mwake. Ithũnũ cianyu thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Twetie gĩthũnũ kĩa Ngai Ithe ũrĩa wĩna hinya mũno makĩria, ũrĩa ũtĩte kiugo gĩake mũno makĩria. Ona thĩ ĩno ĩtano mbũye nĩ arĩho. Twetie Ngai ũrĩa ũmomoraga, twetie Ngai ũrĩa ũharanagia, twetie Ngai ũrĩa wĩ hinya mũnene mũno makĩria. Wake kana wambe gĩthũnũ gĩaku thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Twetie hinya wa Ngai Mũriũ ũrĩa watũmirwo gũkũ thĩ nĩguo arute andũ ũkombo-inĩ, nĩguo atũrute ũkombo-inĩ wa wĩhia, atũrute ũkombo-inĩ wa gĩkuũ kĩa mehia. Akĩĩtĩkĩra kũharũrũka, agĩita thakame, agĩtĩkĩra kũnyarirwo nĩguo niĩ nawe tũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia gatũrũmo rĩriri thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Twetie hinya wa Jesu Kristo ũrĩa ũninagia mehia. Twetie hinya wa Jesu Kristo ũrĩa waragĩria ndaimono na cigathĩka. Twetie hinya wa Jesu Kristo ũrĩa mũndũ ũnyitaga gĩcore gĩake na akahona. Twetie hinya wa Jesu Kristo ũrĩa mũndũ aragĩria akakorwo o akuona, hauga maitho maku nĩ macoke, magakorwo makũcoka. Mũndũ Jesu Kristo arĩria mũndũ, mũndũ gĩtumumu nĩonaga. Twetie hinya wa Jesu Kristo ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hema-inĩ ya gĩtũngano. Arĩa othe maohetwo nĩ mĩnyororo yothe ya ndaimono kũhetũkĩra thakame ya Jesu Kristo na wĩtĩkio ũrĩa menaguo thĩinĩ wao nĩguo magũkorwo makĩohorwo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia gatũrũmũrĩri oya ngumo na ũgoci na riri rogũcokerera. Nĩ thengio tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndaitie hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Twetie hinya wa Roho Mũtheru, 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 twetie hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũthuthuragia maroho mangĩ mothe na agakorwo agũthengia maroho marĩa matagĩrĩire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, Roho Mũtheru nĩ twagwĩta ũkorwo ũkĩamba hema yaku, ũkorwo ũkĩamba hema yaku, ũkorwo ũkĩamba gĩthũnũ gĩaku thĩinĩ wa ũtungata ũyũ thĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thuthuria maroho mothe marĩa mareketio, marĩa matagĩrĩire. Thuthuria maroho marĩa makuma kuzimu, marĩa matũmĩtwo itũũra-inĩ rĩrĩ, marĩa matũmĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩguo maharaganie, nĩguo matũmĩre spirit cia confusion. Roho Mũtheru nĩwe twagũtũma, enda ũkatĩke nyara, enda ũkatĩke angalao, thiĩ ũkamaritũhĩrie rũgendo, thiĩ ũnunge ngari ciao magũrũ, thiĩ ũmaritũhĩrie rũgendo. Maroho mothe moru marĩa maumĩte kuzimu marekereirio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩguo gĩtigathereme, nĩguo gĩtikahonie andũ, nĩguo gĩtikarute andũ ũkombo-inĩ. Roho Mũtheru nĩ twagũtũma, korwo wa kunanga, korwo wa gũthũkangia, korwo wa kwananga maroho mothe makuma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho mothe marĩa mareketio thĩinĩ wa rĩera-inĩ nĩ mũtwatũma Roho Mũtheru hathiĩ amanyite, amatuange, hathiĩ amathengie nĩguo itu rĩtũhingũkĩre. Maroho marĩa marekereirio thĩinĩ wa rĩera-inĩ nĩguo matũmĩrie itu, twatũma Roho Mũtheru ũrĩa unangaga, ũrĩa ũrũaga mbara, atũrũĩrĩre mbara ĩyo nĩguo tũhingũkĩrwo nĩ itu. Ithuĩ tũtigũkaya na Ngai aremwo gũtũigua, ithuĩ tũtikwanĩrĩra na Roho Mũtheru Ngai arege gũtũigua. Itu nĩ rĩgũtũhingũkĩra. We watũmire itu rĩhingũkĩire Jakubu, we nĩ ũgũtũhingũkĩra itu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twatũma Roho waku Mũtheru atũteithie nyara maroho mothe marĩa mareketio, marĩa matagĩrĩire, maroho mothe marĩa mareketio ma spirit ya confusion, spirit ya laziness, spirit ya toro, marĩa marekagio kanitha-inĩ. O kũndũ o kũndũ, thikĩrĩriai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩ tumeteka anga kupitia neema ya Yesu Kristo, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kũhetũkĩra hinya wa Jesu Kristo. Maroho mothe moru mũtirĩ na handũ. Inyuĩ mũkerekagia maroho manyu thĩinĩ wa praise team, inyuĩ mũtũmagwo nĩ ũndũ wa gũthathaiya nĩ ũndũ wa gũthahia kĩgongona, inyuĩ mũtũmaga nĩguo mũthahie tũnua twa aini, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmagwo maroho ma gũthahia ona athaki a keyboard na aini thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, thikĩrĩriai agent ciothe cia ndaimono iria mũreketio nĩguo mũthi mwanange, nĩguo mũthi mũnyite nĩmĩ, nĩguo mũthi mũnyite mĩgambo ya arĩa mehokeirwo kũharũrũkia itu thĩinĩ wa kanitha. Thikĩrĩriai ũmũthĩ, mũtirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Ũmũthĩ twamũikĩrie spirit ya confusion, nĩ inyuĩ twateka mĩgwate. Gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ, ng'endo mũgũbangĩte, njĩra iria mũkũhũthĩra, makari marĩa mũkũhũthĩra, means ya transport ĩrĩa mũkũhũthĩra nĩguo mũthi mũthahie igongona, igongona iria Ngai arathathaiyo na manaroho. You net nĩ gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ. You will not succeed, you will not succeed in Jesus' name. Maroho thikĩrĩriai, wa spirit cia agent thikĩrĩriai, ona niĩ ndamwarĩrie kũhetũkĩra rĩera o ta ũrĩa inyuĩ mũrarĩria rĩera, mũkarĩtũma rĩingĩre kũndũ kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, noguo tu ndarĩria rĩera rĩrĩ kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri atĩ gũtirĩ kĩndũ ona ũndũ mũkũbangĩte thĩinĩ wa makanitha kana thĩinĩ wa igongona iria cirahoywo na manaroho, kũrĩa mũgũbangĩte kũ attack praise team, na ndarũgama ithenya-inĩ, ndamakava na thakame ya Jesu Kristo, ndamakava na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũtigo na kenye, mũtikuona kenye. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamakava na mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Mũrekagia ma spirit cianyu mũkanyita macini mĩgwate, macini cigakorwo cia gũthũka, macini cigakorwo cia kwagithia andũ thayũ. Thikĩrĩria tondũ mwaragĩria rĩera, ona nĩ nĩrĩo ndarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ, atĩ ndahũndũra maroho manyu marĩa mũgwĩkĩtie igongona-inĩ ciothe iria cirahoywo na ma na ũthingu na ũtheru, igongona iria ciracaria Ngai ũrĩa wa ma, igongona iria ciratũgĩria Ngai ũrĩa wa ma. Kũu mũtũmĩte maroho manyu, nĩmo ndamahũndũra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, nĩguo ndamacokithia kũrĩa maumĩte. Mũmatũmĩte na njĩra ĩmwe, twamahũndũra na njĩra mũgwanja. Mũgũmatũmĩte na hinya ũmwe, twamacokithia na hinya wa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikũ attack rĩera, mũgũti attack rĩngĩ macini, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Magongona nĩ makũgoca Ngai, igongona nĩ cikũthathaiya Ngai. Arĩa makuohwo, marĩa mohetwo, nĩ ihinda rĩanyu rĩa kuohoro. Arĩa mathiĩrĩirwo kwago na kwaragũri, gũtiramakania nĩa mathiĩte, gũtiramakania nũ wamahandĩte, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩirwo, no mũthenya wa ũmũthĩ, kũhetũkĩra rĩera rĩrĩ, nĩrĩo ndĩrarĩarĩria, nĩrĩo ndĩrarĩtũma makanitha-inĩ mothe marĩa andũ a Ngai magũthiĩ. Ndaharia mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa mohetwo kũndũ wothe kũrĩa kĩgongona kĩragũthathaia na manaroho, tondũ we Ngai nĩ ũĩ kũrĩa maragũthathaia na manaroho. Ngai nĩ we nĩ ũkũĩ magongona marĩa mahandĩtwo na mũthingi waku Jesu Kristo, we nĩ ũmoĩ. Magongona marĩa mahandĩtwo na hinya wa Ngai, we Ngai nĩ ũmoĩ. Magongona macio nĩmo ndĩrarĩria. O every county, every county, nĩcio ndĩraciarĩria, kũrĩa andũ makũingĩra, kũrĩa andũ mohetwo, ndaria hinya wa kũmohora thĩinĩ wao. Arĩa matũmĩirwo spirit cia mĩrimũ, ndaria kũhona thĩinĩ wao. Kũhetũkĩra thakame ya Jesu Kristo, gũtirĩ itũhũhũ rĩothe rĩa ndaimono, gũtirĩ itũhũhũ rĩothe rĩa ndaimono rĩgũkorwo rĩa kũmakinyĩrĩra, gũtirĩ itũhũhũ rĩothe rĩa ndaimono rĩgũkorwo rĩa kũmagithia thayũ, gũtirĩ itũhũhũ rĩothe rĩa ndaimono rĩgũkorwo rĩa kũmaithithia thayũ. Ndaregana na mĩrimũ ya gwĩkĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tawala roho wa Mungu, maana hakuna Mungu kama mfalme. Tawala neema ya Mungu, twetie hinya waku, twetie uthamaki waku, twetie hinya waku. Thamaka muthamaki wa thamaki, ndeteire andũ aku riri waku mwerũ, arĩa maragũthathaiya, arĩa magũcoka njĩra-inĩ ciaku, arĩa magũcoka magomano-inĩ ma njĩra, arĩa makwĩrira mehia mao na magũcokerere Ngai. Ndametĩria kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, ndametĩria kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, ndametĩria new beginning, ndametĩria new beginning, ndametĩria new beginning thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, arĩa itu rĩ mahingĩirwo itu, ndaria kũhingũkĩrwo itu kwao. Arĩa marakũmathia no thingu no theru, Ngai magitĩre mbara ciothe cingĩarahũka kũndũ guothe mangĩthiĩrĩrwo, nĩguo downfall yao yonekane, nĩguo mũthiro wao wonekane. Aya maramathiĩrĩra ndamatua itumumu, aya marathi kũmahukia ndatururia meciria mao, ndatururia meciria mao, ndatururia meciria mao, ndatururia meciria mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twĩ ndungata ciaku, tũrĩ andũ awa na nĩ tũkinya handũ tũkehia ta twĩ andũ. Twahoya tu kũthambio na thakame ya Jesu Kristo, twahoya tu kwamũrwo rĩngĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũkĩgongona-inĩ gĩaku, twĩ handũ haku hamũre, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kiugo gĩaku, tũgũkorwo tũkĩgweta rĩtwa rĩaku. Twahoya tũtikarĩgwete na tũgathirĩra mũico witũ ũgakorwo nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. Ndũgĩtĩkĩre awa, reke ũtungata witũ ũgatũingĩria thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Tũririkane twĩ ta ndungata ciaku, tũririkane twĩ ta ndungata ciaku. Nĩ twĩimaga maũndũ maingĩ nĩguo ũtungata ũgacĩre, nĩ twĩimaga maũndũ maingĩ nĩguo ũtungata ũyũ ũrũgame, nĩguo andũ aku macemanie nawe. Awa, tũririkane tu, tondũ we nĩũĩ kũririkana ndungata ciaku. Twahoya tu ũtũririkane, twahoya tu ũtũririkane. Mbara ciothe cithugundĩtwo, mbara ciothe cikĩtio rĩera-inĩ, mbara ciothe cireketio thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, twahoya ũtũnyitĩre no cihũndũre na kũrĩa ciumĩte. Twahoya ũtũnyitĩre no cihũndũre kũrĩa ciumĩte. Mbara ciothe cikĩtio cia mĩrimũ twaciteka nyara, mbara ciothe cikĩtio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, arĩa marathugundĩrwo maũndũ moru, arĩa maracirĩrwo maũndũ moru, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Thamaka mũthamaki wa thamaki, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra, yakinyire Joshua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ gũkinya akinyire handũ akiuga o mũndũ nĩ ecagũrĩre mũndũ ũrĩa gũtungata, Ngai ĩrĩa gũtungata. O ta ũrĩa ithuĩ twacagũra mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtungatĩra Ngai mũtũra muoyo. Thamaka, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno makĩria, ndakũnenehia mũno makĩria. Tũkĩambia service itũ, thiani hamwe na ithuĩ, kinyũkithani hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa first service, korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa second service, korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgũ take place, korwo hamwe na ithuĩ. Twetie hinya waku, twetie ũthamaki waku makĩria ma andũ othe. No tũkorwo andũ no maihũre thĩinĩ wa kanitha ũyũ na twage presence yaku, ũgũkorwo nĩ wĩra wa maana. No tũkorwo twĩna kila kĩndũ, no twage presence yaku ĩgũkorwo nĩ ũndũ wa maana. No tũkorwo na maũndũ maingĩ, no tũkorwo na macini cia goro, no tũkorwo na indo ingĩ njega, no twage presence yaku, tũkwage we thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wĩra ũyũ ũgũkorwo nĩ wĩra wa maana, wĩra ũyũ ũgũkorwo nĩ wĩra wa tũhũ. Awa ndacagũra we wĩingĩhe gũkĩra maũndũ mangĩ mothe thĩinĩ wa kĩũngano kĩa ũmũthĩ. Ndagũcagũra Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ inyuĩ mũtũraga mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũthiaga mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũkoragwo muohithanio mũtĩ mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩ inyuĩ ndamwĩtia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ inyuĩ ndamwĩtia Ngai, ndetie hinya wanyu, ndetie ũthamaki wanyu, ndetie ũnene wanyu ũgacĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, mũthamaki wa thamaki. Twetie hinya waku na ũnene waku, twetie ũtugi waku ũthiĩ hamwe na ithuĩ. Twerekereria moko-inĩ maku, twerekererie nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ĩkũrĩa ũrenda gwĩka na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, honia arĩa ũrenda kũhonia kũhetũkĩra moko maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ciĩga citũ twaciga moko-inĩ maku, tweruta twĩ ta igongona rĩrĩa rĩa muoyo, tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe. Tweruta ta igongona rĩrĩa rĩa muoyo, tũkĩenda tũthamakĩre. Ũthĩra ciĩga citũ, wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka. Andũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũtikũgirĩrĩirie, tũtikũhingĩrĩirie. Ũndũ wothe ũrenda kũwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, wĩke na wĩyonanie wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũno makĩria. Twauga tu thakame yaku ĩtherere thĩinĩ witũ ta rũĩ Ngai. Twaria hinya waku ũtherere thĩinĩ witũ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Rekereria hinya waku ũtherere, rekereria ũtugi waku ũtherere, rekereria ũthamaki waku ũtherere, rekereria hinya waku ũtherere, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rekereria hinya waku ũtherere ta maĩ, rekereria ũtugi waku ũtherere ta rũĩ, rekereria hinya waku mũtheru ũtherere. Spirit, fill us until we overflow. Twetie hinya waku na ũthamaki waku ũtherere thĩinĩ witũ. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. We worship you, Jesus. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo ngarutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo Hey, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ. ndakwĩhokera ngoro Rũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, Karutorora ruothe ndakwĩhokera, ndakwĩhokera ngoro ĩno njehereria ruo, ũnjehererie ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa, Weheragia ruo njũĩ nĩũhotaga, Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga, we wĩ tha nyingĩ Ngai, ndakwĩhokera ngoro yakwa, njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩna ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, Karutorora ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh, ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo Ei, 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 ei. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ndakwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Wow. Amen. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano getwo Pastor Monica wa kũrĩa tũragwĩkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church Githurai kĩa 44. Bwana tukuzwe. Karibuni sana thĩinĩ wa first service kana first service nĩyo kanitha wa mbere ota ũrĩa kwĩna wa Korintho wa mbere rĩu tũkwĩ thĩiniĩ wa kanitha wa mbere kana ũtungata wa mbere nĩ ũndũ wa arĩa maingĩreka thĩiniĩ wa first service nĩguo makorwo makĩhũndũka na mĩciĩ either gũthiĩ gũkoma kana gũthiĩ wĩra-inĩ amwe kwao nĩ ũtukũ tondũ kwĩna arĩa me thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya na kwĩna arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya. Bwana tukuzwe. Na muthenya wa ũmũthĩ producer wakwa nĩ Jose Kateru koguo waigua ngĩtinda ngĩta Gateru twĩ hatia tũhana atĩa koguo maũndũ mothe nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra. Tuko aje Jose? Iko sawa? Oh. Koguo waigua ngĩtinda ngĩũria Jose iko aje, lazima niambie kama iko poa. Arĩa maraingĩra na arĩa maroka thĩiniĩ wa Theophilus Church Githurai kĩa 44 arĩa marorĩrĩria njĩra ĩha ũkiuma na taũni ũkiuma na west ũkiuma na Githurai kĩa 45 tondũ ũkiuma na west ũkiuma na taũni ũkũgera ĩyo ya Roysambu ũhetũke Zimmerman ũhetũke haha ngĩaca ũkorwo ũkĩingĩra thĩiniĩ wa Githurai 44 no kuga magũcukithĩrie sokoni kana kwa soko ndĩrerirwo nĩ ndereba ũmwe apa panetangwo stage ya soko waigua hau stage ya soko okorwo ũrauma na taũni ndũgũtinda ũgĩkĩra bara no guoko-inĩ kũu wĩigĩtwo Ũgũikũrũka tu ũkũhetũka kĩniũrũ kĩmwe kĩa maguta na nĩ ũgũkorwo ũkĩona kanitha wa Theophilus 44. Na arĩa marauma na mwena wa Kahawa West, tondũ magũkorwo makĩgĩra njĩra ĩno ya Kamiti Road, ũkuga ũigĩrwo kwa soko, ũgũkĩra ũigĩrwo kwa soko guoko kũrĩa ũkũigĩrwo tondũ umĩte na mwena wa West. Wauga njigĩrwo kwa soko, ũgũkĩra tu bara na nĩ ũgũkorwo ũkĩona kanitha wa Theophilus Church Githurai 44. Arĩa marauma na Githurai kĩa 45, acio nĩ arĩa maumĩte Thĩka, maumĩte Murang'a, maumĩte Nyĩrĩ, moke matungate hamwe na ithuĩ, kana maumĩte Meru na Nyuki, kũrĩa guothe mũgũcukithĩrio harĩa Githurai kĩa 45. Gwakinya Githurai-inĩ kĩa 45, no tuk-tuk ũkuoya ĩrĩhagio 20, woya tuk-tuk ĩgũka ĩkũige haha thĩinĩ wa supermarket ĩtagwo Rista Supermarket. Hau nĩho ũkũigwo, wĩ hau Rista-inĩ, ona ndũrabatara kwĩrwo kana kũũrĩrĩria, nĩ ũrona Theophilus Church Githurai 44. Bwana tukuzwe. Koguo ũgakorwo wa kũingĩra. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Niĩ nĩ niĩ nyitĩrĩire mwaro kwa ihinda rĩrĩ before ndungata cia Ngai, nĩo Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria, makorwo makĩingĩra. Nĩ niĩ nyitĩrĩire mwaro gũkũ na ngateithio nĩ Pastor Finn na ndungata cia Ngai iria twĩ nacio gũkũ kanitha-inĩ na praise team ya Theophilus Church 44. Thĩinĩ wa first service, ndikwenda gũte mahinda, tũraingĩra thĩinĩ wa Agaratia kana Galatians 1. Nĩho tũrĩ, thĩinĩ wa Galatia 1:1, nĩho tũrĩ, thĩinĩ wa Galatia 1:1 nĩho tũrĩ. Bwana tukuzwe. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ ũmũgoce Jesu. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ nĩgoce Jesu. Ti-itherũ kwĩna mũrata ũtahana take, Jesu nĩwe rĩtwa noya mũtũhoe. Geithia mũndũ, geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoya moko na igũrũ mũgoce. Bwana tukuzwe. Koguo wona ũcio ũngĩ ũmwĩre Jesu nĩ akwendete, wagarũrũka mwena ũcio ũngĩ ũkamwĩra, ndakuona ndĩrona riri wa Ngai, ndakuona ndĩrona Jesu. Ihihi we nĩ ũhana Jesu ũcio ndĩrona thĩinĩ waku? Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Galatia 1:1 nĩ thĩinĩ wa first service kana gĩthomo gitũ kĩa mbere nĩkĩo twĩnakĩo, first service itũ. Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Galatia 1:1, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ Roho wa Ngai ũrĩa arenda tũkorwo tũkĩmenya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩa maranjĩra me mwena wa Kenya, karibuni sana. Arĩa mwena me thĩinĩ mwena wa TV, ndiĩ ndĩramũgeithia. Arĩa maratwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra Theophilus TV, karibuni sana. County ya Nairobi, karibuni sana. County ya Nakuru, karibuni sana. Ona county ya Eldoret, karibuni sana. Ona inyuĩ mũratwĩtia county icio ingĩ, kũhetũkĩra hinya wa Ngai, kũhetũkĩra ũthamaki wa Ngai, tutakuwa tukifika. Bwana tukuzwe. Arĩa maratwĩrorera kũhetũkĩra Theophilus TV Facebook, kana arĩa maratwĩrorera kũhetũkĩra page-inĩ ya Reverend Rachel Wakuria kana Rachel Kuria Ministry, nĩ ndamũkaribisha mũno. Karibuni sana thĩinĩ wa first service. Arĩa twĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube, karibuni sana. Nĩ ndakorwo ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Bwana tukuzwe. Aya, twĩ thĩinĩ wa Galatia 1:1, na maandĩko ma Ngai Nĩ mũgũthoma ndongoretio nĩ roho wa Ngai, ona agĩtũrutaga na agĩtũmenyithagia ũrĩa arenda tũkorwo tũhana. Bwana tukuzwe. Haya, marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Agalatia 1:1, koguo nĩ 1, twambie mũhari wa 1. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo ona Ngai, ona Ngai ithe witũ ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Number 2, nĩ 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 ona nĩrĩ ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ a makanitha ma Galatia. Bwana tukuzwe. Number 3, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo. Number 4, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai o we ithe witũ endete. Number 5, nake arokumagio nginya tene na tene, na ithuothe tũkauga amen. Number 6, nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo, na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo. Tareke tũcokere hau. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo, mũkagarũrũkĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Number 7, na ti ũũgĩ tiga riri, nĩ kũrĩ andũ amwe maramũtanga mendete gũthũkia ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo. Number 8, no rĩrĩ ona kũngĩkorwo nĩ ithuĩ ona kana mũraika umĩte igũrũ ũkũmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩtiga o ũcio twamũhunjĩirie rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Number 9, o ta ũrĩa twanamwĩra mbere noguo ngũcoka kũmwĩra rĩu, atĩ mũndũ o wothe angĩmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩtiga ũcio mũhetwo mũkamwĩtĩkĩria rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Number 10, tondũ rĩrĩ kaĩ arĩa andũ ndĩrageria kwĩyendithia kũrĩ o, aha, na njokere rĩngĩ 10, tondũ rĩrĩ kaĩ arĩ andũ ndĩrageria kwĩyendithia kũrĩ o, kana nĩ kũrĩ Ngai, kana hihi nĩ andũ ndĩrageria gũkenia. Ingĩkorwo nduire ngeragia gũkenia andũ rĩ, ndingĩkorwo ndĩ ngombo ya Kristo. Number 11, no rĩrĩ ariũ a ithe witũ ngũmũmenyithia atĩ ũhoro mwega ũrĩa ndamũhunjĩirie ndwoimire kũrĩ andũ, ndwaumire kũrĩ andũ. Number 12, nĩ gũkorwo ti kũheo ndaheirwo kana ngĩrutwo nĩ mũndũ, no nĩ kũguũrĩrio ndaguũrĩirio nĩ Jesu Kristo. Number 13, tondũ rĩ nĩ mũiguĩte ũhoro wa mĩthiĩre yakwa ĩrĩa ndatũraga nayo tene ũhoro-inĩ wa ndini ya Ayahudi, ũrĩa ndanyariraga kanitha wa Ngai Ngĩgererera ngĩharaganagia andũ aguo. Number 14, na ũhoro-inĩ wa ndini ĩyo ya Yahudi nĩ nderutanĩirie ngathiĩ na mbere mũno ngakĩra andũ aingĩ a rika rĩakwa arĩa a rũrĩrĩ rwitũ, ngagĩa na kĩyo kĩnene makĩria gĩa kũrũma irĩ, kũrũmia irĩra iria cia maithe maitũ. Number 15, no rĩrĩ, Ngai owe wanyamũrire itanaciarwo nĩ maitũ rĩ, nĩanjĩtire nĩ ũndũ wa wega wake. Number 16, na hĩndĩ ĩrĩa onire arĩ wega angũrĩre mũrũwe ngoro-inĩ yakwa nĩguo njoke ngahunjie ũhoro wake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩ, o rĩmwe ndigana kwaranĩria na andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Number 17, ona kana ngĩambata Jerusalem kũrĩ andũ arĩa marĩ atũmwo mbere yakwa, no nĩ ndethereire bũrũri wa Arabia, na thutha wa ũguo ngĩcoka rĩngĩ Dameski. Bwana tukuzwe. Roho wa Ngai, twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twahoya kũrutwo nĩwe, twahoya kwambarario, twahoya wambarario kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ ũrĩa ũbangĩte gũtũruta thĩinĩ wa Galatia wa mbere nginya 17. Ĩka ũguo ũrĩa ũbangĩte gũtũruta, kũrĩa ũbangĩte gũtũkũra. Twahoya ũthiani hamwe na ithuĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Thĩinĩ wa Galatia 1:1, twakinya twambia 1 nginya 17, no ĩrĩkĩrĩirie mũhari wa 24. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga itĩna after itĩna after itĩna. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, na tũramĩkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha wa Theophilus Church, Githurai 44. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo. Arambia nĩ marũa marĩa andĩkĩire Agalatia. Nĩ niĩ nĩguo ũngĩthoma kana hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomaga hamwe, nĩ wona Paulo akĩaria ũhoro wa mwĩto wake kana akĩarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wake, na nĩkĩo atarĩ na thoni akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ mbarĩ ya Mũyahudi na ndekaga maũndũ matarĩ thoni, no maũndũ macio nĩ aretĩkĩra nĩ niĩ ndamekaga. Koguo Paulo nĩ kũ explain kana nĩ kũtwerethera aratwerethera ũhoro wa ũtũmwo wake, tondũ rauga nĩ niĩ Paulo mũtũmwo. Koguo ndĩ mũtũmwo, ndĩ mũndũ nĩ ndũmire o ta ũrĩa tugaga mwaneha nĩ ndĩmũtũmire. Koguo mwana ũcio nĩ mũtũmwo tondũ nĩetĩkĩrire, mwana ũcio nĩetĩkĩrire, amekubali kuoya kana akoya mbeca icio agateng'era nduka-inĩ tondũ nĩ wamũtũma. Koguo agathiĩ gwa nimetumwa na mam, nimetumwa na auntie, nimetumwa na uncle, nimetumwa na shosh, nimetumwa na guka, nimetumwa na daddy, tondũ nĩetĩkĩra gũtuĩka mũtũmwo. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũtũmwo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, about ministry. Can you give us history or the genesis of your ministry? Can you differentiate the moment you came out ya mbarĩ ya Ayahudi ũkĩingĩra mbarĩ-inĩ ya Kristo? We are talking about the ministry that is inside you, ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku ĩrutaga wĩra atĩa, ũtũmwo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩguo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩguo Paulo arauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Paulo mũtũmwo. Arabu akauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Aga clarify kĩrĩa ndĩ nakĩo ti kũheirwo ndaheirwo nĩ mũndũ. Nĩngwenda ũtũthi o kahora, a step by a step. Nĩ niĩ mũtũmwo Paulo, na rĩrĩ, ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Koguo kĩhumo gĩakwa kĩa ministry yakwa gĩtiumĩte kũrĩ andũ, gĩtiaciarirwo nĩ andũ. Ti mũndũ wandoteire, ti mũndũ waningĩririe, ti mũndũ wandindĩkire, aca. Nĩ niĩ Paulo ndeyendeire, no niĩ mwene ndacagũrĩire ũhoro wa ũtungata ũyũ. Koguo ti mũndũ waheire. E ministry yaku ingĩkũrio mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tu understand kana tũmenyaga ministry nĩ ta ũrĩa mũndũ ũrahunjia. Wĩna ministry yako, no ũkorwo ndũrahunjia, no nĩ wĩna ministry ya praise team. Ũkoragwo gĩkundi-inĩ kĩa praise team, ũkoragwo gĩkundi kĩa andũ arĩa matheragia kanitha, that is still your ministry. Wĩ gĩkundi-inĩ kĩa gũbundithia ciana, still that is ministry. Ndĩ gĩkundi-inĩ gĩa gwĩka kĩrĩa, nĩ niĩ thondekaga macini cia kanitha, that still the ministry. Ndũgamĩrĩire kamera ta Apollo na mjango arĩa twĩ nao gũkũ, that is still a ministry. Niĩ ndĩ DJ, that is still a ministry. Niĩ ngoragwo watchman wa kanitha, that is a ministry. Nĩ ũtũmwo ũrĩa watũmirwo ũtungatage ho. Niĩ ngoragwo ndĩ intercessor, hau nĩho watũmirwo ũrutage, tondũ ũcio nĩguo ũtũmwo wako. Niĩ ndatũmirwo hunjagie, we watũmirwo hoyage, we watũmirwo bundithagie ciana, we watũmirwo waragĩrie atumia, we watũmirwo waragĩrie ciana cia ndigwa, we watũmirwo ũnyitanagĩrĩre, we watũmirwo wĩkage, ndatũmirwo njĩkage. Ũcio nĩguo ũtũmwo wako. Nĩ twanyita? Niĩ ndĩ ministry, niĩ nyendete gũteithia andũ, kũu nĩkuo watũmirwo, that is your ministry. Niĩ ndatũmirwo kũndũ fulani, niĩ njiguaga tu gũcerera ciana cia ndigwa, that is your part of your ministry. Kũu nĩkuo watũmirwo, hau nĩho watũmirwo nĩ Ngai. Na nĩguo Paulo arageria kwĩra Galatia atĩrĩrĩ, ũtũmwo ũrĩa ndatũmirwo, tondũ nĩ mũrawona ndumire kũrĩ andũ. Ti mũndũ wanjĩrire thiĩ wambie kũinithia, ti mũndũ wanjĩrire Monica no ũhunjie, ũkĩra ũthiĩ ũhunjie, aca. Ndwaumire kũrĩ andũ. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũmwo ũrĩa wĩ thĩinĩ wako, na nĩkĩo ũrona kĩndũ kĩrĩa kĩragia andũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenyire, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka ũndũ nĩguo akenie mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka ũndũ tondũ nĩ erirwo nĩ pastor ekage, nĩ akinyaga handũ ũndũ ũcio akaũbacia, nĩ akinyaga handũ ũndũ ũcio ũkamũrema, tondũ nĩ pastor wanyu akwĩrire wĩkage. Nini ndakwĩrire ng'ania no ũhote gwĩka ona, na tondũ we nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra pastor ũgĩtĩkĩra ĩ no njĩke, no ũcio ti ũtũmwo waku. Mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũcoka wĩyũrie, harĩa ndĩ ndatũmirwo nĩ andũ ĩ, kana nĩ Ngai wandũmire? Bwana tukuzwe. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ, aca, kana na njĩra ya mũndũ, ona ndiatũmirwo kũhetũkĩra njĩra ya mũndũ. Koguo Paulo nĩ evaluate, kana alikuwa amefanya evaluation ya ministry yake, akamenya njĩra ĩrĩa ndaciarirwo nayo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ti njĩra ya mũndũ. Gũciarwo kũrĩa ndaciarirwo, ndiaciarirwo thĩinĩ wa ministry ĩno, ndiaciarirwo na njĩra ya ũmũndũ, ndaciarirwo kũhetũkĩra Roho Mũtheru. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ti gũheo ndaheirwo nĩ mũndũ, nĩ Roho Mũtheru andeheire. Bwana tukuzwe. Ndĩrenda to understand the deep ũrĩa Paulo, na nĩkĩo Paulo ainainagio na ndainainĩkaga, amakagio nĩ andũ na ndamakaga. Paulo eragwo nĩ tũgũcemania, tutakutana, ngũkũgũtha nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ndainainaga, ndacokaga kanyũmba kehingĩra, aca, arĩ na confidence enough, na nĩkĩo arera Agalati atĩrĩrĩ, ona ndiaciarĩ, ndiokire na njĩra ya o mũndũ atĩ nĩguo mũndũ anine, itagĩũkire na njĩra ya o mũndũ, yũkire na njĩra ya Roho Mũtheru. Koguo roho mũndũ ndangĩhota kũnina kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Roho, no Roho no ahote kũnina kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mũndũ. Koguo Agalatia, thikĩrĩriai, ona mũthiĩ ndundu-inĩ cia arago na aragũri, ona mũthiĩ ndundu-inĩ irĩkũ, kĩrĩa kĩho atĩrĩrĩ, ũtungata ũrĩa ndĩnaguo ndiarutire moko-inĩ ma mũndũ, ona ũtũmwo ũrĩa ndĩnaguo nditumĩtwo nĩ andũ, ti mũndũ wandũmire. Twĩ thĩinĩ wa Galatia 1. Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Galatia 1 kwambia mũhari wa 1. Bwana tukuzwe. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ kana na njĩra ya mũndũ, aca. Galatia, thikĩrĩriai, tigai kũrũa na ndĩ ndĩ ta Paulo. Thikĩrĩriai kĩrĩa ndĩmũreheire, tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩ ta Paulo nĩ ndĩũĩ, nĩ ndĩmenyete. Bwana tukuzwe. Ti arrogance ndĩ nayo ndĩ ta Paulo, ti overconfidence ndĩ nayo ndĩ ta Paulo, nĩ kũmenya menyete kĩhumo gĩakwa. Gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ wĩ kĩhumo gĩake. Nĩ ta kana koĩ, "This is my real mother," kana kamenya, "This is my real dad." Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩinainia kana kao, karũgamaga na confidence, "Huyu ndio mama." Ni ukweli, huyu ni mama yako, kina confidence ya kuonania ũyũ nĩ mami witũ. Koguo Paulo ena confidence enough ya kuonania ũtungata wakwa ndiareheirwo nĩ Monica. Monica nĩ wanyamũrire, no tiwe wandeheire. Monica nĩ wanjitĩrĩirie maguta, no tiwe wandũmire. Bwana tukuzwe. Aca, Bwana tukuzwe. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo. Taigue, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo. Koguo kĩhumo gĩakwa kĩna Jesu Kristo na mũico wakwa wĩna Jesu Kristo. How comes Jesu Kristo nĩ ena kĩhumo gĩakwa, arabu agona aragũri nĩo mena mũico wakwa? He handũ tũrate tũteaga raini. How comes kĩhumo kĩa wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ Jesu wakũheire? How comes nĩ akinya handũ nĩ ũretigĩra rĩu agona aragũri, atĩ tondũ nĩ wakora tũnyamũ twa ngũkũ hau, atĩ nĩ wakora kĩna kĩa ngũkũ hau, nĩ wakora kĩni kĩkĩ gĩtariĩ na kĩhana? Bwana tukuzwe. How comes ũrĩa wĩna kĩhumo gĩaku arabu ũrona mũndũ ũngĩ nĩ ena mũico wako? Si yule ako na mwanzo ndiye ako na mwisho? Okorwo niĩ nĩ niĩ ndambirie gũkũrĩhĩra nyũmba, no niĩ ndĩna mũico wa kuga rĩu nĩ ndano, tiwe ũrĩhaga. Tũhũthĩre for example Heaven, nĩ niĩ ndĩrakũrĩhĩra nyũmba, ti Ruth, wĩtagwo Ruth, Faith, ti Faith ũrarĩha, ũrarĩha. How comes Faith nĩ akũrũgamia atĩ kuma ũmũthĩ ndũgũcoka kũrĩhĩrwo nyũmba nĩ Monica? Atĩa, na nĩ niĩ ndĩrarĩha? Rĩu nawe ũkanyita ciugo cia Faith, ũkaugaga, "Woi Ngai, rĩu tarora, thũ nĩ cingirigicĩirie." Ngai akoria, "Monica ũrĩa wĩna kĩhumo nĩ arĩtie? Ndarĩtie. Ndaugĩte nĩ mũico waku. Ndiũkĩte ngagũkora ngakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ĩ, reke ngwĩre dada itũ, rĩu nĩ ndaremwo. Hau hangĩ wĩtwa ndirĩ ndĩraria ũguo. Na nĩkĩ tũmakagio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakora nĩ tũkuona kana nĩ ũgũthiĩ haraihu? Ndũthi we kĩhumo gĩakwa, nowe ũĩ mũico wakwa. We ũtarĩ ũraria atĩ nĩ nginyĩte mũico, niĩ nĩ njũĩ bado sijamaliza. Ona angĩ mauge nimeisha, okorwo ndwarĩtie bado. Tondũ aramwĩra atĩa? Tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo. Koguo ndiatũmirwo nĩ mũndũ ũngĩ, ndiatũmirwo nĩ aciari akwa, ndiatũmirwo nĩ arata akwa, ndatũmirwo nĩ Kristo. Nĩwe wandũmire. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, ona Ngai Ithe witũ nĩ andũmire. Ũraigua ũrĩa aramera? Gũtũmwo ndatũmirwo nĩ Jesu Kristo, ona Ngai Ithe witũ ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Koguo ena ground ya kuga mũndũ ũndũmĩte nĩ Jesu Kristo ũrĩa wariũkirio nĩ Ngai Ithe witũ, ũrĩa wariũki. Koguo hau arageria kwĩra Galatia atĩa? Mũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ arĩirie gĩkuũ, nĩ mũndũ ũrĩa warĩirio akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Koguo to mũndũ tu o ũguo, we nĩ ũrĩa warĩria mũndũ akauma kũrĩ arĩa akuũ, nĩ ũke warĩrie kĩrĩa kĩ muoyo gĩthi kũrĩ arĩa akuũ. Okorwo ndũrĩ warĩria kĩrĩa kĩrĩa gĩ gĩkuũ, gĩ gĩkuũ-inĩ gĩcoke muoyo-inĩ, how comes ũroka kwarĩria kĩrĩa kĩ muoyo gĩthi kũrĩ arĩa akuũ? Bwana tukuzwe. Ndũrĩ warĩria andũ arĩa akuũ, ndũrĩ wathi kaburi-inĩ ũkauga rĩu inyuĩ mũkuĩte rũgamai mwĩhandĩki mũtungatĩre Ngai. How comes ũroka kwarĩria kĩrĩa kĩ muoyo gĩthi kũrĩ arĩa akuũ na ndũrĩ wariũkia? Ũngĩhota atĩa? Ũrenda nĩ kũraga na ndũrĩ wariũkia. Mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa kũraga nĩ ena hinya wa kũriũkia, ũrĩa wĩna hinya wa kũriũkia nĩ ena hinya wa kũraga. Na nĩkĩo Jesu Kristo augire, kaĩ mũramakio nĩ mũrĩa moragaga tu mwĩrĩ na matiũragaga kĩrĩa muoyo kana ngoro? Mũtimakio nĩ niĩ njũragaga ngoro na ngoraga kĩ? Kaĩ mũramakio nĩ acio moragaga mwĩrĩ no mũtirĩ na hinya wa kũraga ngoro? Bwana tukuzwe. Koguo ikaraga ũkĩmenya, okorwo ũkarũgama ũkamwĩra, okorwo we mũrogi ndũrĩ ũrathiĩ kaburi-inĩ ũkaroga andũ makariũka, koguo ona nĩ ndũngĩndwara kaburi-inĩ. Koguo niĩ nawe tũtingĩtwara, no nĩ tũingĩririo roho wa guoya tũgĩtigĩra. Tondũ Paulo aramwĩra atĩrĩrĩ, na akamwĩra na confidence ĩho ya njaka, akauga atĩrĩrĩ, na Ngai Ithe witũ ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Koguo mũndũ ũrĩa ndĩratungata nĩ arĩirie kĩrĩa kĩ gĩkuũ-inĩ na gĩkĩhanda. Na nĩkĩo Ezekieli hĩndĩ ĩrĩa oririo ũhoro wa mahĩndĩ momũ amwĩrire nowe, tondũ we nĩwe wĩna hinya wa kwarĩria kĩrĩa gĩkuũ gĩcoke muo. Twaragia mũno ũhoro wa Ezekieli na mahĩndĩ momũ, no kĩrĩa Ezekieli amwĩrire atĩrĩrĩ, nowe tu ũngĩhota, tondũ we nĩwe waragĩria kĩrĩa gĩkuũ gĩgacoka muoyo, tondũ we nĩwe ũĩ nĩ atĩa wekire mahĩndĩ ma Jesu Kristo, we nĩwe ũĩ nĩ atĩa wamekire kũrĩa kaburi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩerethera, gũtirĩ mũndũ warĩ kuo akĩriũka. Ona Mariamu mathire makĩmaka na Magdalena mathiĩte na maguta atĩ mathiĩ gwĩka kĩ, magĩkora ndarĩ ho no nguo ciho. Makĩũrio atĩrĩrĩ, mũretha ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa kĩ? Noguo confidence yaku na wĩtĩkio waku wĩ thĩinĩ wa Ngai. Arogi mangĩũrio, mũratwara ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩ tondũ nĩ magĩthiĩ kũthiũrũrũka wĩra waku ũthire, makorio nĩkĩ mũreka? Mũrenda kũmũtwara kũ? Mũramwetha kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa kĩ? Gĩkĩ tingĩhutĩka. Bwana tukuzwe. Haya, maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, twĩ namba 2. Nĩ niĩ nĩ nĩrĩ ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ a makanitha ma Galatia. Bwana tukuzwe. Nĩ nĩrĩ ona niĩ rĩ, oh, thank you. Niĩ rĩ ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ a makanitha ma Galatia. Namba 3, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo. Namba 4, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete. Namba 5, nake oro kumagio nginya tene na tene, na ithuothe tũkauga amen. Atĩ Paũlũ aramera atĩa? Nĩ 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 niĩ niĩ rĩ, hau nĩ harandiga. Niĩ rĩ ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya. Koguo akarũgama handũ ha gũtũma marũa. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ na kanitha wa Theophilus 44, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa mwĩ ta andũ a hema-inĩ ya gĩtũngano. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra kĩ? Marũa maya. Bwana tukuzwe. Tondũ wa kĩ? Ndĩna confidence na andũ arĩa tũtungataga nao. Ndĩenda wone. Koguo Paũlũ nĩaciarĩte kĩroho. Paũlũ kũhetũkĩra wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo, nĩagaithĩtie kũrĩ arĩa marĩ nao. No nĩametĩkĩrĩte kũgaya na kũnyua kuma kwĩ Paũlũ. Ndiĩ kana nĩmwanyita kĩu. Tondũ Paũlũ, Bwana tukuzwe. Tondũ Paũlũ nĩarauga haha, akauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ niĩ rĩ ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao. Koguo nĩ aramarutĩra kĩ? Nĩ aramarutĩra wĩira. Tondũ wa kĩ? Ingĩkũrutĩra wĩira nĩ ũndũ wake. Tondũ Helen nĩ wĩtĩkĩrĩte kũnyuĩra kana kũgaya kĩrĩa kĩ thĩinĩ wakwa. Niĩ na niĩ ngetĩkĩra gũkũgaithia, na ũgetĩkĩra kũgaya na kũnyua, tũgatuĩka roho ũcio. Koguo nĩ mĩhĩndo ĩrĩa twaragia mũthenya wa kiumia, mĩrame na ndigi cigana, nĩ metĩkĩrĩte gũtuĩka a roho ũmwe hamwe na Paũlũ. Nĩkĩo Paũlũ aramera nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya. Bwana tukuzwe. Na marũa magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ a makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamwĩka kĩ? Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra. Koguo nĩ hakuwe ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũtungata ũyũ ndĩ naguo ndanyuithirio nũ? Ndaoheirwo nũ? Ndagaire kuma kũrĩ ũ? Ndaheirwo nũ? Tondũ kĩũria kĩ haha, nĩguo tũtũme marũa maya nĩ ciĩko citũ. Nĩguo tũtũme marũa kwĩ makanitha marĩa matũthiũrũrũkĩirie gũkũ 44 heaven nĩ ciĩko citũ. Nĩguo tũtuĩke marũa mega marĩa mangĩthomeka nĩ ciĩko citũ. Koguo Agalatia nĩo marerwo ithuĩ tũrĩ a, nĩ marũa tũramũtũmĩra, nĩ ciĩko citũ tũramũtũmĩra. Nĩ tũrenda muone ũrĩa Ngai aratungatwo. Nĩ kũmũthomithia twenda kũmũthomithia atĩrĩrĩ, kwĩ arĩa mamathagia Ngai na ũthingu na ũtheru matarĩ na ũndũ ũngĩ metigĩirie. Kwĩ arĩa mehothete kũmathia wega wa Ngai, kwĩ arĩa mehothete kũmathia Ngai matarĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ ciao. Kwĩ arĩa maramathia Ngai makĩaga kũmathia indo kuma kũrĩ Ngai. Koguo twĩkai marũa mega marĩa mangĩthomeka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtungata ũrĩa wĩnaguo nĩ marũa marĩa mangĩthomeka. Wĩyũrie kĩũria, nĩ marũa marĩa mangĩthomeka, nĩ marũa marĩa mangĩrirĩrio nĩ andũ harĩa nja, nĩ marũa marĩa mangĩendeka harĩa nja. Bwana tukuzwe. Kana nĩ marũa ma kũũraga mũndũ ngoro. Twĩkai marũa mega mangĩthomeka. Nĩguo kĩũrio ũthomaga kũ? Theophilus 44. Ha, kũrĩa kwa Pastor Monica. Ngai. Hau harĩa arĩkĩrĩria na kuga Ngai. Nĩ ciũria nyi itarĩ na anja. Ciĩko ciaku reke cigucĩrĩrie. Reke ciĩko ciaku cigucĩrĩrie. Reke ciĩko ciaku cigucĩrĩrie. Reke tũhunjie na ciĩko citũ. Last week tũra thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho tũraragia ũhoro wa wĩtĩkio. Na nĩguo tũraugire wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Na tũrerwo nĩ maandĩko ma Ngai atĩ okorwo wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo ndũngĩhonokia mũndũ, onawe mwene ndũngĩkũhonokia. Okorwo wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo ndũngĩhũnia mũndũ, onawe ndũngĩhũnio nĩguo. Okorwo wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo ndũngĩkũra mũndũ ũkombo-inĩ, onawe mwene ndũngĩgũkũra. Kũu ndũgecirie atĩ ũrarega gũteithania atĩ we wĩigĩre. Onawe mwenye ndũĩkakia kĩ, tondũ ciĩko nĩcio cia bata. Marũa magathiĩ na mbere kuga atĩrĩ, twĩ mũhari wa gatatũ, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai Ithe witũ ona Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu ũrĩa aramera wega wa Ngai ũroiguithia hamwe na inyuĩ. Nĩkĩ mũrogĩa na wega wa Ngai? Ciugo cia kũmarehe handũ hamwe, ciugo cia kũmacokereria, ciugo cia kũmekĩra hinya. Wega wa Ngai ũrogĩe hamwe na inyuĩ. Bwana tukuzwe. Koguo nĩ mararehera andũ a Galatia a wega wa Ngai. Tondũ maramera atĩrĩrĩ, mũrogĩa na wega wa Ngai. Tũtinoka kũrehe maũndũ moru, tũka kũrehe wega wa Ngai. Koguo mũndũ ministry yaku ni nini inatanguliza? Ni wega wa Ngai kana ni wega waku? Andũ monaĩ, monaga wega waku kana makuona, monaga wega wa Ngai. Nĩkĩ kĩa mbere kĩrathomeka? Tondũ marũa ma mbere marathomeka atĩa? Mũrogĩa na wega wa Ngai. Koguo mũndũ ũyũ nĩ arahota kũgaya wega wa Ngai kũrĩ andũ. Nĩkĩ we ũragaya mũthenya wa ũmũthĩ? Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai Ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai o we Ithe witũ endete. Atĩ hinya wa Kristo ũrĩa ũratũkũra kuma kĩ? Mehia-inĩ. Koguo thĩinĩ wa ministry ya Paulo kana ũtũmwo wa Paulo nĩ aramuonia hinya wa thakame wa Jesu Kristo, hinya ũrĩa ũrutaga mũndũ kuma ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thaa ici. Iwe mũndũ okaga kwĩra agakũria Ngai, akageria gwetha wega wa Ngai thĩinĩ waku, hinya wa Kristo thĩinĩ waku akawaga. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ũramwĩra ha, tũthi hana, tũthi tũrehe hinya. Atĩ hĩ, hinya wa thikũ ici wĩra waku ũgacĩrĩte ĩ, tũthi nguonie kwĩ mũtumia ũngĩ, tusafiri twende, tũthi nguonie andũ, tũthi ngũtware kũrĩ andũ, tũthi nguonie andũ ũrĩa mahana, tũthi nguonie ũrĩa gũthiĩ kũrathiĩ na mbere, tũthi nguonie ũrĩa gũtariĩ, tũthi kana thikũ ici tũtirerwo. Si tunaambiwa twende tusafiri, twende nikuoneshe, tuthi ngũnyitithanie na mũtumia fulani, tuthi ngũnyitithanie na mũndũ fulani, tuthi ngũnyitithanie na kĩndũ fulani, tuthi ngũnyitithanie na ng'ania, tuthi ngũnyitithanie na ng'ania wa ng'ania. No Paulo nĩ amera atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũratũthara kuma ũgwati-inĩ wa mahinda maya, atĩ we biacara yakwa maithũkĩte na nĩguo yaku ĩragĩra nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mahinda maya tũrĩ ti hondo, ti gũthi kũrĩago na aragũri, ti mahinda ma gũthi kũmathia ngai cia mbari. Aha, mahinda marĩa tũrĩ thaa ici nĩ hinya wa Jesu Kristo. Jesu hiyo ni ũyũ nĩ ũguo mũrona ndariĩ nĩ hinya wa thakame wa Jesu Kristo. Iwe he handũ na ti kwaria tu na kanua, ciĩko biũ biũ, wĩra waku no warie uge atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ thakame ya Jesu Kristo. Njũrigũragia no menya nĩ cirĩ tũnua. Okorwo bunda nĩ yaririe, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩaria. Gĩtĩ no kĩarie, kila kĩndũ no kĩarie. Koguo ũkorio, Bwana tukuzwe, ũkarigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Bwana tukuzwe. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nake arokumagio nginya tene na tene, na tukauga amen. Tugathiĩ na mbere, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, verse 6 niho tũrĩ thĩinĩ wa Galatians 1 tũkinyĩtie mũhari wa 6, ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo. Atĩ amera nĩkĩ? Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo. Koguo there is quick separation. Yani mũndũ wahonoka ũmũthĩ, wega ũcio nĩ wamũingĩra thĩinĩ wake. Mũndũ nĩ akorwo filled with the Holy Spirit. No ũrĩa maratigana na roho wa Ngai, it's very short. Maratigana hwa ndagĩka. Yani ũrĩa mũndũ maronano na roho wa Ngai, nĩ ta kũbucia na kũbicũria. Hatirĩ. Taigue kana nĩ niĩ itarathoma wega. Here nĩ ndĩrathoma wega, no menye harĩa mbere. Harĩa mbere nĩ ũkĩonire ũrĩa njĩkire. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo. Atĩ ũrĩa wamwĩtire hamwe na wega wa Kristo, ũrĩa mũratigana nake na no wamwĩtire, ti Roho Mũtheru watu introduce kwĩ Jesu Kristo. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, na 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 Ngai ĩcoke nĩũkenagĩre ũhonokio waku. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩiguire mũgambo wa Jesu ndũmirie ngoro, wathire hamwe gũtungata Jesu Kristo. No Paulo nĩ aragega, oi Ngai, ũyũ nĩ Helen arakĩihũririo ira nĩ Roho Mũtheru, no ũmũthĩ ndarĩ. Koguo ndĩ ta Monica ngagega, Ngai ũyũ ira arakĩaragia na thiomi, no nĩ marĩkia gũtigana. Nĩ kũgega aragega ũrĩa andũ maratigana. Nĩ ta ũmũthĩ andũ nĩ meka ũhiki, nĩ twarĩa njere ira andũ nĩ marekire njere, tũrarĩa njere gũkiuga nĩ kũkĩ ũmũthĩ matirĩ hamwe. We ndũngĩgega? Ndũngĩgega twarie ĩ? Bwana tukuzwe. Nĩ ũkũgega tondũ nĩ warigwo Ngai anatũkũrania atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũrimũ na nĩ gũteanga mbeca. Makĩnyitana na mwanake ũcio ĩ, ndaramenyaga nĩ mũru. Mwanake ũcio agĩthiĩ kũria mũirĩtu ũcio ĩ, mahinda macio ma courtship, mathiĩ rũracio, moke mabange ũhiki, mararegete gũtigana before ũhiki nĩ ũndũ wake. Nĩ twĩyũragia ciũria ta icio na amwe tũkarakara mũno. Tarori mbeca iria mahũthĩra kũgũra neti, gwĩka kĩ, na nĩguo matũrutithie wĩra wa wana kũmainĩra, afu macoke matigane. Tũkoragwo na marakara maingĩ tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa matiganĩte, marekire ũhiki ira na matiga. Ũguo nĩguo Paulo aragegio nĩ andũ a Galatians, atĩ andũ aya niĩ ndĩragega nĩ ũrĩa mũratigana na ũrĩa wamwĩtire. Niĩ ndĩragega ndita Monica he ũrĩa wanjĩtire thĩinĩ wa ũtungata, no roho wa Ngai akagega ĩ nĩ ũrĩa tũratigana nake, tondũ mũndũ ũrĩa wamwĩtirie wĩra agĩkũhe wĩra, ũrĩa mũratigana nake ũkambia kũthi kũrongoria Ngai ingĩ. Atĩ we gũkũ Gĩthũrai ti kwega, mũndũ endaga mũndũ kanyamũ karĩa gagũkũrigitĩra wĩra waku. Bwana tukuzwe. Ta mũtumia ũmwe ndamũririe thiĩte kũgũra tunya, mũtiĩtigagĩra kũiywo ũtukũ, mũtiona ta mũndũ wa gũka ahingũrie athiĩ agĩthiaga na nacio. Akĩnjĩra aca, ngĩmwĩra oh ni sawa. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he andũ gũkũ magĩkoragwo na rĩu ndendire kũnjĩra nĩ andũ gũkũ magĩkoragwo na mawatchman mao. Ngĩona nĩ mwandĩkĩte watchman, ti watchman mũndũ, nĩ watchman kĩ? Atĩ he tũnyamũ mũndũ atigaga ahitha rungu rwa tho, atĩ mũndũ ũrĩa ũgũka kuoya nyeni hau kana kĩrĩa kĩngĩ. Na wĩre Ngai ndeithia, nĩ ngwenda kũmenya na gũtaũkwo atĩ nĩ kũgega, kumbe roho wa Ngai nĩ aragega. Ngai atĩ nĩ kũgega ndĩragega ndona andũ arĩa me Theophilus 44, nĩ kũgega ndĩragega hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora andũ kanitha-inĩ, nĩ kũgoca maragoca, no kĩrĩa kĩamaingĩririe, kĩrĩa kĩamaacire in thĩinĩ wa wega-inĩ wa Kristo, nĩ moranirwo nakĩo, nĩ matiganire nakĩo, nĩ mathire kũrongoria mũndũ ũngĩ nĩguo he ũtungata. He harĩa ndathire ngĩrĩra ngĩheo, na rĩu tondũ nĩ ndaheo nĩguo maintain acirika aya no mĩena